nona Wednesday no uguo kuratuka ndugakorwo na murungano maabitha a borithi ni mambiririe gwibanga. Ngatho munene undu wa gucoka ndeto iria ciaturukira oriri bururi uguthitwo ni ndeto ng'eni ciĩgiĩ mirurungano ya rucio ni ici cia Elias na Shiko. Before turore icio, bururi mugima ni wibangite kuingira barabara rucio hari mirurungano ya kuririkana aria othe mateire mĩoyo yao June mwaka muhituku, hamwe na gikuũ kia Albert Ojwang na gikuũ giki kia Boniface Kariuki. Mam, na jume tense na sifra yako kuniona kwa ground na mamorio wangu tukifaitia justice na uongozi poa. Ndeto cia kĩeha mũno ciĩgiĩ mĩrũrũngano ya rũciũ nĩ ici ciakorwo ikĩanĩkwo nĩ ngathĩti ĩno ya Standard. Also mũmemerekia wa Nation former investigative reporter Dennis Okari nĩ agũkoretwo akĩhithũria ũhoro wĩgiĩ atimia gwĩkwo ciĩko cia magigi. But what was the most scariest thing I heard is the plan was try and stab a few women in town because the effect of stabbing a man is different from the effect of stabbing a woman. Dennis Okari agĩtarĩria macio ngathĩti ya The Standard nĩ kũhithũrĩtie ĩgiĩ mĩbango ĩno ya kũharagania mĩrũrũngano ya rũciũ kũrĩa goons makoretwo makĩdirectwo makorwo makĩingĩra taũni na maharaganie mĩrũrũngano na makĩria makĩheo directive cia kũiya thimũ cia Gen Z nĩguo gũtigĩrĩra atĩ maandamano maya matinagĩkorwo makĩanĩkwo gũkũ online. Na kesi ĩno ya Elias njerũ na Shiko nĩ ta yakinya mũico, kuona Elias nĩ akorwo agĩshare a video agĩthiĩ kũrĩa borithi kũgĩra ngari ĩno Shiko atwarithagia rĩrĩ Elias akoretwo akĩmũthecanga na kahiũ. Shiko mwena wake akĩonekana kũrekereria kesi ĩno, kuona nĩ akoretwo agĩkinyanĩria matanya marĩa arĩ namo rĩrĩa endaga Elias akorwo agĩtigana na relationship ĩno yao, kũrĩa magĩkoretwo na ndũgũ ya kĩwĩra na nja ya kĩwĩra, kuona The Shada Company ĩrĩa yonekanaga tayo yacũngĩrĩirie marũrũ maingĩhe kĩhiko-inĩ gĩkĩ kĩao kana ndũgũ-inĩ ĩno yao, kũrĩa Shiko mwena wake akorirwo akĩhingũra her own company ya wendia wa mĩgũnda, nake Elias agĩtigwo na kambuni ũyũ wa wendia wa mĩgũnda ũrĩa manjĩtie na Shiko. Kesi ĩno ĩkĩonekana ta yakinya mũico, kũrĩa Elias agĩkorwo agĩshare mbica ici